ole irothi mo nyinge nginya cianja kuri andu marathiururuka makihenagia andu ati ni ndihithite kana ni ngoretwo itari kuo nie gwakwa gutire mundu uri uroka kunjuria kuri andi na nie riria ndonire ni twagirio gwika campaign ni ndaswitire thimu yakwa off na ngiuga ngwikara mucie jeterere muthenya wa githurano gikinye andu matue matua mao uguo ndire kundu thiete na gutire mundu ukite mucie akanjaga ni ngoretwo na ihinda lerito kuma hindi iria twambiriirie campaign citu cia Juja constituency na muno makiria ni uhoro wa gukorwo tukienderio guoya tukirwo ati president Uhuru ni atumana mundu fulani kana candidate fulani ni arendekithio gukorwo akirũga magite kia Juja macungiriro ndiracokire kuona ndumiirwo marwa kugerera social media na marwa mau ni oda igoti iria irani serve meritwo mani serve na matire maranginyira no ho ni ndirandikire marwa kuri igoti na ndirauga muthenya wa Monday mweri 26 ni ga appear before court ni undu wa allegation ciho iragituika ndirabuatirirwo nacio na undu wothe wa igoti ni tutingihota ku discuss.